Mũigana wa atumia arĩa mohete nda na kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa Linda Mama ũthiĩte na mbere kuongerereka, makiuga nĩ makoretwo makiona umithio. Si hospitali zote, like not most of the hospitals wako na hizo facilities, so Linda Mama inatusaidia, at least wakiturahisishia tunaweza pata hiyo huduma, inakuwa rahisi kwetu. Tuma ikorwo easy, kukorwo the pregnancy journey gakorwo very easy kwe mutumia pamoja na Linda Mama yo turaheo ireheria burden ya kuriha bili nyingi cia thibitari. Tatusaidia kifedha kwa kutuliza bill zetu na kutusaidia in this process of pregnancy. Yeah. Kuringana na Tesi Musalia uria ni mutumia wa minister munene Musalia Mudavadi, arauga he bata wa bururi kuhimbiria mitaratara iria iranyita itemi na kwarahura ugima wa mwiri na kunyihia marihi ma thibitari. The Linda Mama program targets expectant women and aims at reducing maternal and child deaths. In addition, the Linda Mama program ensures mothers do not struggle with paying medical bills during pregnancy and birth. The Linda Mama program is aimed at addressing challenges of high maternal mortality and increase access to skilled delivery services, thereby improving maternal and child health. Kenyan expectant women and their infants through this program have access to quality and affordable health services. Ni mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ na atongoria makiuga mũbango ũyũ ũrĩ na ũteithio harĩ atumia arĩa marebanga kũgĩa ciana. Gũkũ nĩ andũ othe, kaunti, thirikari cia kaunti na thirikari nene. O mũndũ othe athiĩ thibitarĩ, njũria marigitari. Mũndũ oka thibitarĩ gwĩkwo prenatal kana kũrorwo atanaheo mwana, mũka make sure nĩ register na Linda Mama nĩgetha tũhũthie mũhũthia kana tũhũthie ũhoro wa gũtindaga tũkiuga nĩ tũkwenda mbia cia kũgĩra mwana thibitarĩ, kana tũkwenda mbia cia kũrĩhĩra mutumia we thibitarĩ, maũndũ macio mothe wa Kenya mameherere. Marĩtie o hĩndĩ ya kũhingũra thibitarĩ mwerũ itũra-inĩ rĩa Rwaka Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwaka Kiamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.